kiria kirabatara ni irio gutiri no tutiri inspectors no na riu ambunge acio twatigeire meke maundu mau mothe nio marathi guthugunda uria makuhura kia tongoria ri angi uguo wira wao wa ground makuruta thako cia guthie gubuatirira aiko nio marabuata bahashere ya ngiriga na rimwe mari ona tha iriku icio cia guthie kurora cukuru cirathia atia na mbere na proof ya ati nima gutiri kindu gutiri information ministry ya githomo ena yegie ground aiko minister mugima ndangihota kuga mwana kuri haki kuma grade 1 nginya university that's proof enough. We don't need any more proof. Na rero igwa abunge makirira ati ona thimo ciao itiro yo ri aya tongoria makwaria na wa minister ya githomo matikwaria na abunge aiko minister ya thimo ya abunge wewe ati muciari wi handu ati ati thugono ya tuhore thimo kwa gaba no aiko ria kuremera abunge wanyu well fortunate ndwara nake ri ni arageria kwirurira muno horo wigi nepotism na tribalism kuria gwasha na abunge ni marendaga kumenya ndetoye maundu megie wandikani wa mawira kuria gwasha ni tondu kuratuika kwina ruriri rumwe runete gacira niguo na warora maritwa ma county issue 47 ri 12 makiumete kuria CS akiumete and in as much as argue maybe it's just a sheer coincidence on appointment shige ko netorora kedo getago regional balance na regional balance remo ona wake ona andu agicigo kina mari ingiri if population yao ni nyingiri it would make sense todo warere it means for everyone wago kwena ikomiaku ago no rire orona yeshigo keria kitari na numbers ati nikio kina wigi wa appointment na CSO agakorono wagishigo kiru it begs the question of nepotism na ona CS akegeragia ko kweherera maundu maya maigiri sha oyo niyo ratwika gatagateka ka 2024 na 2025 matigi explain billion 11 ithieteko the same sha area ina nepotism area ina ando agicigo kina nikuririkana out of 47 ena thibitari cia twikire cia rihitoma milioni ma mbeca na nginya mathibitari macia maria maraheo mbeca icio matiri na capacity nginya ya guthinjana na of course they raise a very important topic yati thaijura korathie thibitari wakora maitu eno hoti wa gutindika mwana ume no arerwo DCS ihenya niguo thibitari riho tondu ni kurihwo ni sha that would stand in the inflate marihi that would standing nema netwageirwo kwanja conversation niyo no ona tukaja conversation niyo netwabe twirwo bilioni 11 cithieteko tondu gwicirio ni diversion muciari abe haya na kweli na ngania ni arathire CS tondu pesa nyingi muno turari horo wacio ni bilioni 11 11 billion nicio turari horo wacio itagemenyekana kuri ithiete na ni mwaka umwe na no amenya NHF yari ho gwa kahinda nekirwo eherio niki tondu irari na mathire ma bilioni 30 no inoania 11 tutiramenya kuri iri no niyo eteste iyo niyo riu the better option na niyo njega muno niyo njega puno yagirite gathira mbeca nyingi muno tondu me system ni turahuthira I think 104 billion no menya NHF ri yakire na thire wa bilioni 30 enda milioni 700 tu ikinyanire neno no makiugasha kodere ambali turenda itu kwiyakira kuma thi nginya ki nitwigwaka ni maragi yakire aya irameri 11 irameri 11 na mwaka riu reke tugieterere tuone house of bribes lawmakers face fresh allegations leo kuratuika na ne mundu gwetwo etagura na tiamenya niki kirathie na mbere ni turaro attention yoketio rorigi on the Influential Powers and Privileges Committee ni tondu mundu gwetwo Moses Wetangula the current speaker kore bunge ya Avril ndio kore twagichia committee eno revisit the issue muthenya wa ira on Tuesday during a meeting of the legislature akimawona kana kumarutira mukana wa kuhuthira hinya wao misusing of parliamentary oversight powers nigetha makorwo magitia mbeca kuri public officials he
saying nä ya gäthångå no nä ngå geria kå miuga na gä kå yå yugaga atä rä rä Maina å ngä thura må ici å menye wä ra å rä a gå thiä kå ruta nä kå iya å guo tå tige kwä makithia andå aya tå kä mathura nä twamenyaga amwe marä na macira tå kiuga å nä tå kwenda tå tirathura popu tå renda aya matå hana andå mahana ta ithuĩ nä merirä te acio merirä te nä o acio rä u nä o marera CS no nginya magåthe ngundi ya nda nä guo mamå thikä rä rie å horo wä giä ungumania tondå tå ngä kinya thä inä wa gä kä ro gä kä nä tondå ndeto ä no ä giä ungumania thä inä wa mbunge koragwo nginya thä inä wa senate tondå senate nä getha gavana gavana matikahagå mathiä thä inä wa gå thuthuria å rä a makoretwo makä ruta wä ra na mbeca tå kuona gavana agä thaka kandi thimå-inä tondå nä amenyaga gå tiä kå ndå arathi we anda korwo agä pay attention ona andå arä na mathiä kuhia hau no igua gavana å rä auga atä nä tondå å horo wä giä mbeca nä wathå kirie å tongoria witå na njä ra nene må no makä ria thä inä wa recruitment nä wamenya kå ratuga nä gå ririkana hä ndä ngä må mbunge rega kuga må ndå å rä a å tarä thirikari-inä ndagå korwo akä heo nga marua ma kwandä kä rwo arutani å rä a å tarä thirikari-inä na nä mwagä rä irwo kå rora andå aya ndiå kana må ingä nä å thorimaga kana nä å thikagä rä ria andå aya maå ndå marä a makorwo magä cirä ra na kä rä a na makorwo harä a mbere makorwo maigä te harä a mbere karä a maugaga kahoceti gaka nä ko tå renda kwarä rä ria tarä u mararä Naivasha no ndå å rä a må nene må no mararä rä irie nä pension yao marerirwo atä rä rä tondå gä cunjä kä a 50 na 6 kä anyu tå tirona må gä coka no nginya tå hakikice nä mwaheo pension njega atä mwathiä na kå nja maica marä a må rä ikaraga atä maica mo ũrĩa wamũthurire nake araikara maica mahana atä tondũ inyuĩ mũrenda kũhakikica mũraikara maica mega mwĩ nja wa mbunge ona mũtarĩ wĩra atĩ we akoma ũguo taxi Wanjigũ akũrĩhĩra bithi ya mwana waku Wanjigũ nĩ ũrakũrĩha medical cover Wanjigũ nĩ ũrakũrĩhĩra kila kĩndũ Wanjikũ ũyũ rĩ mũramũrora na ritho rĩrĩkũ na you see na nĩ ũru mũno makĩria tũkĩgĩa na ambunge mekuhakwo macoro kana maroro ma ungumania na makihakwo makiria ni andu aria magirwo korwo makimatetera tondu Wetangula niwe murugamiriri wa ukuria bunge ni ara confirm ugo korwo tugithii na mbere ni kurikana Ruto ni erega kuga andu acio ni merega gwitia mbeca nyingi muno makiria ndiye kana ni bill no to oppose anti-money laundering ndirikana akiuga mamwetagia milioni 10 yeah imagine na ni president uroiga ni aretio mbeca niguo na ugo ni kuga atiriri tutire na bunge na akimoria atiriri mbia icio ni cia mukinyire kuga ni marutire yes ni marutire ni mahakanire ziliwafikia hapana kuguo ni ciarutirwo ona Ruto arakaraga ni gukorwo ciarirwo ni andu anini ona arakaraga tondu wa riri amenyerete kumahe no riu nio maretia niki tondu riu amenyire kweheana na wakimenya nditwarirwo kwehoki riu ndungibundithia mwana he alafu uge ati ni akuhoya ni akuhoya tondu akiakumunengera ri waikaria ni akuria ciiko oya na ni ukuririkana na nitwirega kwirwo tariu ri koimburi ndiari mwana uyu ngi ni ugite he mbeca cia heanitwo nitwe na cokiria agicenjia hindi ya gwathukire no handu hothe he ndogo atia kamwake ni nitwirega kwirwo Rigathi wa Gachagua ni getha hagurwo ni kwahitukire mbeca nyingi muno makiria thiini wa bunge ya bururi na bunge ya senate uguo you see agikorwo leadership ni wera entertain corruption thiini wa nyumba ici nduka expect no ikorwo githira koguo o tiru tu expect ikorwo gicenjia aya riu nake barire kuratuika a divertire 10 million to Kidiki political event ya boda 10 million bia share ithondeke industrial park Korea Ebu barire ni governor wa Ebu no etagwo Kalinda no etagwo hindi ya mbere north riu niguo kuragituika no ono ekarico nake Kalinda atinde akithiururuka guku thibitari ciendawa ati kiria arametheria no Kalinda na thibitari itie ndawa na ndawa no Kalinda no gwitwa muthende ati isi campaign no ati tabotwire atiriri milioni 10 cirahuthika gwika uteti Jehova tondu no nginya
governor angĩramũkĩrire mũtongoria wa deputy wa kĩama gĩake kĩthurĩ kĩndĩ kĩagĩthiĩ gwake rĩ nĩ ararĩ na gatabarĩra ararĩ nako ka andũ a boda boda na nĩ karabatara ka milioni 10 rĩu arakiuga atĩrĩ budget ĩno twandĩkĩte ya kaunti rĩ tutiari na mutu tukiandika aria maikarire the magithondeka budget ino mahana PSS MC aria maikarire na makihitukia budget ino matiari na mituo miega ithu turamenya bici aria ciagirwo guthie ri akiri haria turakirwo ni Daudi Goliatho ayo ciagirwo Goliatho na Daudi ni Daudi haria Daudi ugeithie haria Daudi ugeithie ri no hare ihiga riagirwo gwika atia kugothera Goliatho riu bia cigekieherio he industrial park uguo ebuo ko ni murare na hopes cia industrial park mumenye ni cicio cirathire na Daudi cirathire ku iratwarirwo gwikindiki kuhura uteti kwa Daudi ikoguo ri na no menye mundu gwetwo Barile ri na gitini cia person wa UDA niwe na ni akuhagura ni akuhugu ni akugarura mbeca ithondeketwo cia maendeleo cia industrial parks athie aka grace igongona ria deputy president niguo atindike political agenda ya deputy president oguo mifango yothe ya county irugame twambe tukenie mundu umwe niguo fire si fire ri andu makoga ni fire igatuika kweli ni fire tondu milioni committee ya gwakia mwaki handu aitingiaga icio ni fire yeah atire niki turari horu yibesha mwaka wa 2027 ni gukorwo kama maundu manene na nona ndeto no na besha icio toguo kuwite esto ni besha cia wajiko ni tondu ni cirahundurwo ikerekerio mwena uria mundu akuona tari guo mwega nigetha agerie gwiteithia nacio kuyaka kiotete nicio na nicio igure cireka printing ya milioni 2 o muthenya kuria State House leo ri moyene na zakari tumaina nake muno hele kendo amurehagira no atigire kumurehagira koguo ndeto ni ukura ni akolete complain muno ni to ku review leo tuthini wa gatheti ya The Standard gatheti ya The Standard irari horo wigie shaming judiciary nego na nirari horo wigie independence of the judiciary ikuratuka ni ra face kire credibility test kwina allegations ya partism ni toro kurage tuika na interview cia high court irenda gwiko ona kiria kena thina muno hau ni kindu kigie na Isaac Ruto na ni vice chair wa JSC Judiciary Commission ati ni aronekire mucemanio wa UDA arari kuria State House uguo ndera gukuhe mutaratara wa ungienda kuhagura vice chair wa Judiciary ugubatara ki wa Judicial Service Commission wa mbere no nginya tware petition he Public Petitions Commission kuria bunge no irugamirĩirwo nu ni abunge mekire atia macagurirwo na UDA uwa kana Justice and Legal Affairs Commission ni tongoretio ni mubunge wa cagurirwo na UDA na mubunge wa maendeleo chapter ni ona petition ya guthi handu ha no menye speaker ri speaker no mrengo uriko no wa Kenya Kwanza haya no tukiuge ni yake hetuka no ka point tribunal area iguthikiriria cira uyu ni president nagira ke wa Kenya Kwanza haya no ta kwe kundu ngitwara vice chair wa Judicial Service Commission mu Kenya riu agikorwo andu aria mamutongoretie magoti-ini ni marathi micemanio ya kiutiti akorora tondu muguti kundu mungi matwara committee icio cieri ni cia thirikari mubunge wa Renyenjes NM ya Public Petitions na Muragara wa Tharaka Murugara NR yengi ya Justice and Legal Affairs mama twaraku atiriri mena mwengi mutuse niwe wa chap ole wagarire deputy president ucoke uge ati no uthie kumwira ati Isaac Ruto thirikari-ini isi taru mundu wetu Isaac Ruto agithie mucemanio wa UD ni athiete you know nikuga nima tutire na waragani ni tondu already ni kuonania nioete a political side
emwe no ria araegemea na njenderie nayo ni ya gukinyaniria itanya ria mwena ria ranyita mbaru ni ria na muno ni mwena wa thirikari na ni murenda ati kungigathie kaundu ati muingi ukorwo ikungio haraka na kihoto ikorwo ikiuno kiagarurwo hanini uguo ni mukwenda guthie magoti-ini mariku macio me thirikari-ini macio marekira ngofia na marangi yake rakiugonia ena nginya kiria ni reflect kana ndu ino ena scarf ya UDA na ngofia ya UDA andu ena scarf ri ukomu area biseria akina scarf ya hero nona na kegi ndimwire nyumba ya mungi tafadhali tondu ni kwiragwo ati ni gucuka guteo ni twagirwo kwirora tondu taru gufaraga mundu gwitwa Isaac Ruto kaida karariho Isaac Ruto arari thu ya William Ruto na njira nene muno makiri nikuririkana kwende nginya afadhali o mkutano ikwishe ya Ruto ari deputy na ni mathigithana muno ekuria Bomet ari mwaki no thaici William Ruto maybe ndiuka gukorotete arahuthira Isaac Ruto gukinyaniria agenda ciake mwena wake wa magoti. Okay. You see? Na no rakiona ginya wathie Baringo na maraiguithanirie na Gideon Moi. No guku gwitu. Siasa ni ithu turabanganira. Kwanyu muracemania micemanio tuku. Yore muguthi kuhura ciana makanitha-ini na tiagas. Muhure mwana wanyu mutheithie. Uria mugukora atumia matari na mahitia makanitha-ini mumahure na tiagas. Mibango iyo niyo inyuĩ mwĩ nayo handu hakunyitana ta ũrĩa andũ aya maranyita nĩkaingũĩra tondũ kwĩragwo gũkabira andũ aya wanjĩra Isaac Ruto wanjĩra Gideon Moi thaa ici gũtirĩ ũraria cia ũru William Ruto ona ndĩrenda ũnjĩre mũtongoria ũmwe wa Rift Valley ũrahũra president worio ũguo nĩ ũkabira hĩndĩ ciothe tũraria ũhoro wa ũrũmwe wa ndũrĩrĩ ici ingĩ ikoragwo wi urumwe wa bururi no urumwe wa kirima ucio koragwo ari ukabira. Yes. Haya inyuĩ gĩtuĩke gĩkabira biũ gĩkũyũ mũbanganĩra biũ rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ mũrabanganĩra mũkanyarira ciana iria iraciarwo tondũ ũmenye rithathi icio rĩ no ciana citũ nĩ ciana citũ na atumia aitũ na harĩ andũ a family cianyu me kũu marecamanio nayo matakumenya ati ni arathiĩte gũcerera tata wao arathiĩ kanitha iramũkora kanitha nĩ kĩeha mũno makĩria nĩ ũru rĩu tũmũrĩke cia ODM no tũingĩre cia ODM. Only the NDC can confirm ODM leadership. Gĩkĩ nĩ kĩhuhũkanio kĩa ũtongoria o kũrĩa kĩama-inĩ kĩa ODM na mũmbunge wa kũrĩa Yara Winnie Odinga nĩ arutĩte mũkana na koiga atĩ kĩndũ kĩretwo NDC nĩ mũcemanio wa kĩama ũcio National Delegates Committee noguo ũngĩ confirm no mũtongoria kana atongoria a kĩama kĩa ODM. O nĩ thutha wa atongoria arĩa marĩ kuo ta Mũruta General Secretary Edwin Sifuna gũkorwo magĩtetio na nginya kuoneka tarĩ aregani ang'ethanĩri a kĩama na andũ arĩa matakoretwo macagũrĩtwo tondũ mũndũ ũgwĩtwo Oburu Odinga nĩ mũndũ wa kũhagĩrwo hau makoneka tarĩ marenda kũrigia na uge wa kĩama. Na nĩ ndirikana ngĩkwĩra okorwo he kĩama gĩkoragwo na structures firm nĩ kĩama kĩa ODM tondũ ũrĩa baba athondekete kĩama gĩkĩ kĩa ODM athondekete kĩama gĩkĩ atĩ gũtirĩ hĩndĩ atongoria harĩa igũrũ magabanga njama mahinyĩrĩria andũ aya megũkũ thĩ tondũ mahinya matwarire thĩ. Warora ciama ici ingĩ ũkoraga atĩ atongoria arĩa me harĩa igũrũ nĩo mena hinya kuri the followers kana the members. Ũguo arĩa no meke kaũndũ megitire na kĩama kĩao no kĩama kĩa ODM nĩ vice versa. Na he maũndũ merĩ Winnie Odinga araugire ma bata mũno atĩ rĩrĩa makorirwo magĩtigwo nĩ party leader wao members a ODM umenye thaa ici matiũĩ kũringana na kĩama atĩ nĩ matigirwo nĩ party leader wao tondũ gũtirĩ handũ metirwo mũcemanio wa National Delegates Conference makĩrwo atĩ party leader witũ nĩ eka atĩa nĩ atũtiga hatirĩ mũcemanio ta ũcio mekĩirwo na nĩ wagĩrĩirwo gwĩkwo gĩkatiba ya ODM. Wa kerĩ rĩrĩa gwakorirwo na mũndũ ũrarũgamĩrĩra akĩoya mahinya mau makĩrĩho ma party leader gwa kahinda acting party leader matirĩ mamenyithio meta kĩama ũguo members a kĩama matiũĩ
ati mena party leader urugamirire ki party leader uria wariho tondu matietirwo National Delegates Conference ori ngi mamenyithio atiriri ng'ania na ng'ania ri nio marirugamagirira kiama riria hathie handu ati andu marithia magacirira tu boardroom uguo na nikio wiguri akiuga atiriri na nigukona statement yo igituika very controversial ODM ndiaciarirwo bedroom mutingicirira maundu ma ODM ta pillow talk akiuga ndiaciarirwo boardroom yaciarirwo kuria revolution-ini ko streets-ini na ko niko mwagerirwo guthie kibera na kuria kungi mumoria atiriri ni murenda ng'ania na ng'ania mamutongorie kana ca ni murenda gugorwo thirikari-ini kana ca no riria andu ana atano maikara thi manjie gucirira kiama nikio muno na kiena miaho tondu niraugire the D for ODM ni democracy nima ni mwitikiritio gukorwo na ki na mirugamo ngurani no mirugamo ino ri ndwageirwo gwika atia gukorwo ukimika wika tondu ODM ni movement mwageirwo guthie hamwe na ti movement ya mundu movement ni andu aingi ule katona guguthi no gukune kwa giri gitaire ni tare rya gore gutenguo ri nitithekaga ri nithikihitheka riri ni ritaire nguo ria kiama kia ODM niguo na ni cindi utongoria thutha wa Oburu Odinga gukorwo akioneka kwa nini ampigi maku eciragia ati ati kiugo party leader nikio kirehaga ngui ati akagota ya wakini no ikiyuma mundu ni ari kirathimo giake na mundu ari burwanyo kwa ndungi ya kirathimo giake acha ndungihota na muthuri yo ni kagetie tumatu ona ndiwe mamu okay na ndiathu tondu ndiyo nani ni gukora ndirakora ndiacoka withi nona gikoyu gathiri wathi wakora ongegerwo yes niguo ni tondu taruri mwanari no yo ngihokera rucio niguo no ndungihokera muthuri wa miaka 50 70 80 na ne andu ndonire senate akirugamirira maundu ma youth ino Kenya ni njega ino Kenya ni Leule kuna mucemanio bangitwo ni Rigiji kana Rigathi wa Gachagua guthie gutua kana guthiururuka kaunti ya Naikuru ni kiambiriria kia mweri twerekeire watigia nduko nini muno makiria na kuratuika atiriri ni kugite na micemanio maingi muno makiria kuma mwena wa UDA ni tondu wa ndeto ya Gachagua gukorwo gugituika ni egucera mwena wa Naikuru na tugakirwa atiriri businessman Samboro is leading strategic consultations and voter mobilization effort ni tondu wa kihukanio giki ni tondu kuratuika DCP has gained traction challenging ruling party dominance in the county Rukuria Naikuru kwena ngucanio ya no wino nyiti baru munene gatagati ka thirikari ni UDA na gatagati ga kiama kia DCP kia Rigathi wa Gachagua thutha kiama kia Rigathi wa Gachagua gukorwo gituika ati ni kira yukio na njira nene muno makiria thiini wa kaunti ya Naikuru na guthukia muno gugatuika mundu gwetwo Rigathi wa Gachagua ni abangite mucemanio thiini wa kaunti iyo kwambiriria mweri tuthiete ndetwire roneka gukorwo iri kuhinyiriria kiama kia UDA makiria na oguo no guo ngumo ya Rigathi Gachagua guthii ongererekete tondu thirikari no they have never learned from their mistake matire mamenya atiriri oria marathi mabingite Rigathi wa Gachagua no guo maramwaka na uguo niguo atongoria mekagwo atia niguo makagwo wathi onongerora bururi wa Uganda ri opposition leader uria tuoi muno ni Kizza Besigye no tuoi muno wa Rigathi no tondu wa Bobi Wine gutinda akihurwo makimwaka to a point riu niwe urashidana na president uria wiho but politically it can be argued rimwe thirikari ni heaga ni murikaga namba ithatu niguo namba igiri ndakonekete ho that happens na nikio gitagwo political blackout ukahe mundu political blackout agikoni urenda gwika atia kumovershadow no riu thirikari turi irahuthira githuri gukorwo igicindana na popularity ya Rigathi wa Gachagua na githuri giki ri na there's a saying that goes Maina thirikari irihuthagira maheni na githuri ri maheni mathira itigagwo na githuri githeri na nikio giki urona riu maheni yatuhenie gituhenia maheni ni mathirire
ndingĩũka gũtũhenia maheni mangĩ rĩu no ĩhũthĩrire gĩthũri na gĩthũri gĩkĩ nĩkĩo kĩrahũthĩrwo kanitha nĩkĩo kĩrahũthĩrwo kũmomora biacara citũ kũratha ciana citũ magĩciria atĩ nĩ magũkorwo magĩgitĩra ũtongoria wao na gĩthũri gĩkĩ kĩao matikũhota na advisors a thirikari kana handlers arĩa marakorwo makĩhandle mobilization ĩno ya thirikari kĩrĩa mareka makũhe opposition magũthiĩ makĩmaheaga political capital ĩyo na sympathy tondũ thirikari ciothe mainagura ciathurirwo na sympathy andũ arĩa aingĩ matuĩkire president wa bũrũri ũyũ nĩ sympathy Kenyatta itikũnyitwo anyitirwo sympathy haya Moi nĩ ũndũ wa gũtungata Kenyatta na kwĩnyihia rĩrĩa anyororagio nĩ ateti akĩrĩ marĩ sympathy ĩyo nĩyo yatũmire Kenyatta boige hau nginya ehera akĩoya haya nĩkĩ gĩatũmire Moi wa Kibaki acagũrwo sympathy rĩrĩa akorirwo akĩgĩa accident sympathy Uhuru wa Kenyatta acagũrirwo nĩkĩ sympathy ICC William Ruto acagũrirwo nĩkĩ sympathy atĩ nĩarahatĩrĩrio ndara involve maũndũ ma thirikari o ũguo no ũguo magũtũma Rigathĩ wa Gachagua agĩe ngumo tondũ maramũhatĩka they don't learn from their mistakes na matirathoma tiga no Naikuru ri no ukona maundu na tikuratha ndiratha uruto ni ndingenda uru no nĩ tuonire nginya mũcemanio ũngĩ athiĩte mwena wa Naikuru ũrĩa ahũragwo na tiangazi makĩhingagĩrĩrio barabara na mĩcemanio ĩrabanga makĩgirio gũthiĩ gwĩciria Kakamega mathiaga Western makĩrũgamio makĩhũthũrwo magĩcokio thutha tondũ nĩ magĩekire rally nene na expect more tondũ ũmenye Naikuru nĩ Mount Kenya diaspora na matirenda kuonania ati ena ngumo beyond diaspora because the image they have painted ni ati ni mutongoria wa kirima kwa bũrũri ni mukabira ũguo ũmenye ũguo akorirwo makĩdeal nake kũrĩa mwena wa Nyeri it's going to be worse in Nakuru na nĩkĩo ũrona nginya CS ndangĩrũgama gũtwarĩria na nĩwe CS witũ atwĩre kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere na atwĩre kana akũmithie ũgĩ gũtigathiĩ na mbere ũguo rĩngĩ no excuse agitukira nĩ munene mũno rĩu kwĩna ndawa iraheanwo anti cancer vaccination kũrĩa Kilifi na rĩu kũrĩa Kilifi aciari Kilifi nĩ maregete kũhe ciana ciao nĩ tondũ maroiga atĩrĩrĩ mahe ciana ciao ciatũire tu ndawa ici rĩ nĩ gũtũma ciana ciao cikaga gũciara na no gĩthũri kĩrĩa ngwĩrire kĩu nĩkĩo kĩrakorwo gĩgĩthũkia maũndũ mothe because he kĩndũ gĩtagwo public participation civic education maũndũ ta mau rĩ thirikari itũ ndĩkoragwo invested namo yambaga kũhetũkia kĩndũ public participation ĩgoka thutha ĩkahetũkia ta rĩu njanjo ta ĩyo ĩka-replace njanjo ĩngĩ civic education ĩgoka thutha ũguo ũmenye atĩrĩrĩ angĩkorwo mũndũ ndarĩ na information rĩ mũhuhu ũrĩa araigua nĩguo rĩkaga atĩ nĩguo rĩrũmagĩrĩra na nĩkĩo ũrona nĩ gĩcunjĩ kĩa 47 tu metĩkĩrĩte vaccination na thirikari ĩrarongoreria exactly na thirikari ĩrarongoreria gĩcunjĩ kĩa 90 na warora ng'enda cia ũkinyanĩria nĩ ũraigua atĩrĩrĩ hena ndawa ĩrageria nĩ marageria gwĩka research ya hepatitis B na marenda sample size ya ciana ta 7,000 Africa rĩrĩa mũkenya aheo information ta ĩyo rĩ na Facebook, TikTok, Instagram, Twitter ucoke umurehere njanjo na ndũkũmũhe civic education rĩ no ũcio ũngĩtĩkĩra mwana wake na igwe kwanja no twana twatũirĩtu tũrathiĩtu whether or not it's the truth nĩ responsibility ya thirikari gũkorwo ĩkĩmahe civic education otherwise ndũngĩmoria nĩ ũndũ wa kũrega atĩ njanjo ĩyo nĩ kũgitĩra maragitĩra ciana ciao atĩrĩrĩ ng'ombe nĩ ciathecirwo area twerirwo tũtige ũrimũ tũgĩtwa jinga nĩ ciathecirwo niĩ ndiatigĩrĩire ciathecwo tondũ gwitũ ndigwĩciria nĩ thece andũ nĩ maregire no thirikari yũĩ nĩ irathecwo kĩa hinya yes mũingĩ no waregire tondũ rĩu na kũu Kilifi makũhetũkia na mauge andũ no nginya mathecwo no nĩ ũrĩkũmũgĩra nyũmba ndũgũmũthecekia hinya ũriũa nĩ marathecwo no ũtigĩrwo kĩrathiĩ na mbere hena rĩ tondũ na haha ĩ thĩinĩ wa iratathi rĩa business
ati how Kenyans are not taking loans amid falling interest rate. Akenya ona thegia ukorwo interest rates cithi matirathi gukomba ngombo. Na kuratu ka fegi cio ku florine riu iroiga kumana na harsh economic conditions ni cirowete down credit uptake kana itumite andu mayo gukorwo makioya maroni ginya mabiacara-ini mao thegia gukorwo ni macoketie thi interest joherera iria cio gukorwo ikirihwo mundu akua roni. Marakuru makiuga atire muthenya wa ira ati thegia gukorwo mbeca ciekuo for lending to the private sector. Ruhoro wigie andu gukorwo magithie kuoya maroni maya ni uregucia muno makiria kumana na uria maundu maikarite thiini wa bururi maundu megie economy ateti kwega na andu matirenda gukorwo makiigira murigo wa maroni ni tondu ni marona ta mangeremererwo ni kuria. Exactly. Nikio ngurani ya kuhoya na gukomba niki maina mundu ahoyaga niki tondu hatiri handu arongoreirie ati ni akuona nikio ka gukuhoya tondu ni wi ndangihota gukuriha. Mundu akombaga niki riria arongoreirie ni akuona kanyamo handu niguo iki atia akurihe kana arihe hari akomba. No riria mu Kenya arona ona ndari na mwihoko ati he kindu akuona ri agukomba atia ndagukomba tondu ni aramenya ona rucio ruri ndoyo uria ruhana ndo uria ruikaire ndoyo kana ni akona kindu. Oguo Akenya makinyite handu riri matirahota go predict rucio tondu ni guthukite muno biacara ni iragwa muno na ginya aria me mawira matirariho orakorwo thiete mieri igano na ndurihetwo tondu ginya atwandiki nyo acio maratengerio ni KRA makigeria kuongererwo magoti maria magokorwo makiruta. It has become very expensive to run any business, any institution in Kenya. Na nikio rona matiretikira gukomba tondu agiko turi gikombaga rucio mucara oakorwo no arengwo ri ugakomba ati urihere mwana cukuru ugakora biacara ya boss waku ni amomoro ri. How are you going to survive in Kenya? It's not going to happen. Leo tukirekereria uria ni atirire. Okay, how drivers buy impunity on roads? Gwĩcia ni ugakuria ciuria cia tugege mbunge mundu gitweta ngura tondu thaa ici ni tukubatie gukorwo twi nake no tungirathikĩria gitwira tugege turia twi mbunge na ministers aria ni tugege na PSs uria marakiwa andu ni mbunge maruga ati by the way ti mundu ngani ndauga ni ithe tu wajira na gikuyu no tutauri uguo nio maraugire mahano uguo nio mareya nake weta ngura arauga andu acio they are corrupt. Riu ni ngwĩcia ni na matigucoka 56%. Na aruga 56% yao matigucoka. Ngwĩcia ni arigirwo atiri ya ukagucokia ciuria icio atia. Riu ri kagutui ka muci ni nake hakiri ageni. Ndarenda gutenderia. Aragitenderia kwa saraka moya biu. Aragathima wega. Tutoko ni arakihuriirwo thimu icio cia githuri kiu turauga. Geria tuigwo guo. Okay. How drivers buy impunity on roads? Uria matarava maitu makoretwo makiagarara mawatho na gwika uria mekwenda barabara-ini citu na matiretigira riu nginya biraburithi. Fata ni uthio mugeithie muburithi gutire kindu kingi atiendaga. Ni mageithagio muno kiroko ni gwira muno kiroko ngeithi cia kiroko ni mendete ngeithi muno. Ati no ngeithi cia mwathani no ngeithie na ni mageithagirio murango-ini mageithagia nginya ngari. Leo matiramaka. Matiramaka. Mareka uria mekwenda. Ngeithi ciho ri cirakirugamirira kila kindu na nikio wona nginya ngari ya matatu ingikuhutia wethi wikire buffing ciaku na wihakire rangi tondu cira ucio gutire andu rathie mai tondu ngeithi ni thiete ngeithi ni ciikikite cithiete mbere ya haria we ungikinya. Hena kada erega kuhutia Nairobi some weeks ago. Nani ahutia riu mera gete eta borithi nani akuthina eta borithi gemera mwitei na actually borithi icio koraga ni ciramenya ene ngari ici ciothe tondu ni njerega kuhutio ha Kasarani na nyine ndahurire ngari iyo mbica akinjuria kana ni ndona number plate ngikimonia mbica ya ngari ile yahuti ino akiri angania hau ni hotamenyire atiri ene geita na ndu tondu aigoni aramenya ni hau ri na nie muthitangi ndanjuwiri iro ni urota guthi uria ndire lu tosoko hari gathwariga gakiura geragwo wendo ri mburi uria we ni uramenya thigari citu no we
ciro yo no njoe miaka 20 njuga athire mburi njire mburi yes riu ungigeria go prove ati ngari ni yuma na mahitia ri ni ukwa ihinda inene muno makiria tondu already ni amenya ni yao ni amenya uria matuwainwo ni amenya uria ciro ucio wagirwo guthira bas ni aramenya uria mwagirwo kurikiriria ciro ucio no tanji oya yes riu ungienda stage ya ina ciringi 50 igana rimwe kana ciringi 200 mbeca ici ni cio cihurite na borithi ni tondu ndereba kicio no cio akoragwo akivatara hindi ria aracemania na abitha wa borithi nigu ni noti ya 50 noti ya igana kana noti ya 200 na ithia igathinikirwo haria waiga kamurango-ini na rimwe ni makinyitaga makageria ndereba nacio na ni hakoragwo na tukari strategic maigaga kundu mundu ukoragwo ekin handu hothe traffic marugamaga within a radius ya mita igana rimwe he handu gakorwo na gakari na haha niho gagitwaragwo ma 50 riu mundu wothe urenda change tiga gutira mugithie petro apana acha thie kwi afisa mwe wina change ya ngiri agone 50 cia ngiri no kora tugatiriri we estimate that in a 10-hour shift an officer can collect as much as 100,000 from motorists. Washoke odie waje kwera muthigari ucio ati mimi sina makosa we ukumutwarako aikorora mutwara kuri ucio aratwarira ri ni wagona da eta handu guthikiririo kweri we and the fact that na kwaja jiguaga magihana ta matararogota maruta kuria kwina kwina wingi wa ngari ugatwarwo kuria gutari no ehererio mbeca ukehererio mbeca ni ugatwarwo ta roundabout haria utakurugamia we gikondo we to ni wira urakenda muno to ni we mwendi wira kuri yothe ndugithio kiurute haria roundabout you control traffic how thio mere mahituke makirugamia yo chihitukie we aiko we ndukuhota kurogota kiria okay ubururi na etagura mundu ugire atiriri na agiru gukinya handu Kenya riu tuheagwo rithiti magigwitiaga 50 ugakiheo rithiti niguo cio ngi wakimuonia atiriri ni ukiheanire 50 actually no lego thiaga ri urakora ona riu matereba ni momirie kiongo tondu marathi arakurugamia ndagugwititie hindi wengi makaga kurugama andu thiku ici ni makuagwo na Eston ona ndana kuo ngaingira ngori atiri ndaikarira ko okorio hegete ugukita nakio we kara oso tabau me brother ate gario hega sosa gario ndire naiti ukorio ya maikarire metungi hega sosa gekiragwo yote ukiri na gite giki nyita kana okarufau agathi akesunda hau na actually he video rathiaga rounds social media na he gwiciria ni makanga arageragia ku explainira muthii kamwira atiriri muthii aratetaga ate maraku andu aingi alamuria atiriri thigari ni ciwe muratukuwa uguo no makanga aramwirire atia icio ni cio itumaga tukuwe uguo tondu ni arenda kindu ngari ino ni rithambio ngari ino ni rinyua maguta ndereba ni akwenda kuriho na ni ngwenda kuriho aikorwo nginya one mariri yari bia icio mureciria ciumaga ku tukwaga atia gukua excess aikorwo no nginya tukorwo na ka excess hari iria turoyaga gwika atia gakugeithania acio nio matumaga tukorwo tukioya tukikua excess niguo tukorwo tukimageithia na nikio ona matituragia uguo we ona wateta ona wanjurio no ngithi kumwira yuria mwire guthie gundu wa gututwara atiriri atakire tugikuitwo ni ngari o uguo ndiriga tondu mwiro ni ararizonete na niĩ ni amenya ndiro ngari ugikuagwo ni ngari na ni uramenya tu uracemenya muborithi hau na arugamagia tu ngari akaneo kiria araneo hindi yo ni ana haria gitaro makarugama haria kange na ni ingi barai kange riu wa makionetire meho tukirie kana keria atiga gwitigira na ni ukuona nginya muthigari ucio atiriri ngari ire arugamia ona ina kila kindu sawa nimeyohete mucibike ndagukena ngari ni akumegia muno na ndagukena ona ngirwa cagure yo neri ekuite na niramugeithia ri agugeri yagirire gukorwo i bara ni ekuite atano na niramugeithia
ukire nwe kuite wega na thina ngeithi so besicinde tio tu mariaga acha ithia ciambatĩrĩtio rũgongo na uri ukuremwo ni kugeithania na gutwarwo kuria gutari ngai agacenjio agatwarwo kundu gutari wira aikagie moko muhugu atige kugeithania na ni ukuririkana minister ni rega kuga ati no twikire ni borithi maguta ngari augire muthigari budget yao ndikorwo ikinyanirite rimwe matiko nginya na mbia ciao cia gwika patrol riu riria weta muthigari agwitia maguta ti ungumania ni ati ndari na magu umuhe maguta no kwina bahasha state house no cia gwikira maguta na inyui uriko wona cia kuhumbira borithi akiurĩrwo na iburi no konge ona kariwa kahiũhe iburi no ĩrĩhũthĩkaga mĩena ĩrĩ riũa rĩahiũha mũno na mbura nĩ inyuĩ kũu nĩ kuonania ũrĩa bũrũri harĩa ta bũrũri tũkinyie nĩguo na nĩ ndeto andũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩcunga mũno na kwĩhũga na nigetha at least tutigagĩte kila kĩndũ nĩ kũririkana ndeto tũkorwo tũkĩaria yegemainie na ndeto ya kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ kũrĩa witi Mũthaya nĩ ndeto ĩrahanĩkire thikũ 4 tu thiru no nginya ũmũthĩ ciana nocio ciĩna kĩrĩro kĩa maũndũ marĩa iragereirio no andũ aya ateti a moĩkaine wega mũno makĩria na ndiũĩ kana nĩ kũmenya maramenya matigacoka kana nĩ gĩthũri gĩa ati tũgacoka mũkĩenda na mũtekwendeka nĩkĩ kĩrathiĩ na rĩu ona mwana ta ũcio rĩ ũkamũiguithia ati mũthigari nĩ mũrata wake imagine ati no athia ribote ati ahĩtĩirio na mũthigari amũteithie mwana ũcio ona angĩona mũthigari arũgamĩrĩire kĩgeranio gĩake rĩ akwaga kũmaka nĩkĩ agwe aririkana rithathi iria ciahũragwo kanitha-inĩ ndakuona mũthigari tarĩ kũmũgitĩra akuona tarĩ thũ yake yoka kũrũgama ĩmũmakie agwe kĩgeranio tutionaga effects ripple effect ya maũndũ ta macio rĩ no affect mwana tocio maisha make mothe tondu relationship yake na mũthigari ĩrĩa yakorwo established kĩndũ twĩtaga the primacy effect in psychology primacy ĩrĩa yathondekwo na relationship na mũthigari nĩ rithathi kanitha ũguo hĩndĩ ciothe arĩ ona mũthigari akamũ associate na rithathi kanitha ona angĩona nĩ mũthigari ũrathi kũmũteithia we akuona thũ ona athia kuona mbũri tondu o harĩa kĩambĩrĩria mwana ũcio mũnini nĩ wamwĩkĩrire karoro kau thĩinĩ wa ngoro yake ka mũndũ ũyũ nĩ mũru ona mũndũ ũcio ndangĩkũra akĩriragĩria ũkaingĩra thĩinĩ wa sector ya ũgitĩri atĩ atuĩke mũborithi na mwana akũraga ũrĩa ũramũrera ũguo nĩguo wamũrera wamuonia niĩ ndĩ ta mũthigari niĩ wĩra wakwa nĩ gũkũhũra tia gas wĩ kanitha wĩra wakwa nĩ kũrathũkia kanitha mũgere na kũu thigĩngĩ-inĩ nĩ kĩũru it is very sad ati nĩ arĩa agacagua mageragĩrio gathigĩngĩ-inĩ magĩkunga gathigĩngĩ gũthiĩ handũ hatarĩ escape route kaita kĩonire mũtungatĩri hau nake gakarĩko tũgĩagĩra gwathũka kwanja we ena nguo ya wĩra na nĩ ũrateng'era nginya kũrĩ arĩa mena thuti ici nĩ mũtumia atũmire nyitwo nĩ kĩeha mũno akĩhoya ena ruo rũnene nĩ tondũ wa nyũmba ya ihoero gũtuo kĩharo gĩa ũteti na ahoyaga ũguo ena ruo nĩ tondũ ũrĩa ta rĩu andũ nĩ tũtĩĩte kanitha mũno na nĩ tũkorwo tũiyũkĩtie kanitha na njĩra kũrĩ andũ mageragia gũcambicũra kanitha no nĩ kũrĩ andũ ona ũngĩthiĩ kũmera ũru wa kanitha because arĩa rĩngĩ tũrereirwo kanitha-inĩ tũĩ bata wa kanitha na tũĩ kanitha-inĩ ti kũndũ kũringagwo itherũ ti kũndũ gũthiĩ kũhũra tia ngasi kana andũ nginya kũrumana na tũ nĩ mũtumia eihũirwo nĩ ruo akĩhoya Ngai na andũ nĩ monaga tarĩ ũrimũ andũ mekaga no nĩ atĩ ũndũ ũrĩa mũndũ ekaga wahota kũmũcokerera no mũcokerere tondũ ũmenye mũtumia ta ũcio Maina-rĩ nĩ athurire MCA na MCA ũyũ ona angĩgeria kũmũrĩrĩra atĩa ndaramũteithia agĩthura mũmbunge ona arĩra atĩa mũmbunge ũyũ ndaramũigua agĩthura senator governor na agĩthura president na andũ aya othe matiramũigua harĩa arona angĩthikĩrĩrio tu no kanitha nĩ Ngai wake ona hau aya athurire rĩ na mathiĩ maoya meta kamũcemanio meta na ndundu mamũkore rĩu hau harĩ mwĩhoko wake ũtigarĩire hau mamũgũthetia gas mamũrathere hau harĩ na amaheire wĩra wa kũmũgitĩra
akimahe wira wa kumurutira wira ni maremwo we athie guhoya Ngai riu amurutire wira we ona ucio wira wa ndurenda Ngai amurutire uramwenda nginya guthi kwari na Ngai wake we ndukumwaririria no ndurenda ariririo ni Ngai. What do we want sometimes as leaders to do hare hagikinya handu nginya tutirahe kanitha gitio ri you see tufururi tukinyite handu atongoria tutire ndio uragia tirire tondu Ruto ni akoretwo akira gwaka kanitha State House ni kanitha uri kwenda gwaka ucio watia gas na ni makoretwo akira gwakira kanitha ni tondu aiko ni kanitha wa andu othe ri andu aria marathie kuria mwena wa Witima Nyiri matiagirwo gukorwo makihutio ni mundu angikorwo we ni utite Ngai na ni wenda kumwakira kanitha ni ta mundu agukore nyumba iria uikaraga amemomore acoke akwirire okaga nyumba wa kamihura na mahiga o muthenya akienda kumimamora na kumithukia no ni arakwira hena nyumba ingi arenda gwakira. Reke ngwire niki gitumaga thigari citu cikorwo na impunity yo njuru na arrogance yo tondu warora wega bururi uyu witu ria guthia na mbere. For example kundu ta ku Karatina kuria muhuri biacara ararathirwo ri ni muthigari ri kanitha-ini rithathi uragituika ni ya muthigari uria wake rathukirie ni aradisamirwo ri uria turakirwo ri riria maundu ta mau mekika ri thigari ici itifutagwo wira no itoragwo kikosi maalum aya ni monekero no marute wira wira uria mushafu uguo niguo thirikari irutaga wira na thigari ici ni marenda riri they want to be acknowledged ni marenda recognition iyo ya nene yao niguo magitwarwo vikosi maalum isto matikirihagwo mishara ya kawaida marihagwo cash untraceable na riria wona thirikari ratugiria elements ya thigari ici rotten niki gigutuma yangi matigabuthe aikorwo kiongo haria ni gibuthu gia thamaki yajagia gubutha kiongo ukamenya riu yothe ni ngati na kugikona muthigari umwe muru no athukie forcing muthweri ugire nazi bovu harabu ya nzima ithukagie ciothe athairigo rigikore rimwe ributhu wae kurieheria he maya mangi rigubuthia maya mangi mono taru kege tuma odisam afitha wa borithi urorotire ngari araratha urorotire kanitha araratha aroye mushinga araikia tia gas kanitha-ini mundu ucio ri wagio kumundisam kana kwamba kumuria threat irari kiha andu maturitie marukanitha threat ngari cie parking no tuonire andu aya matirabata threat mundu kadeo ya mask yari threat ile kono guthia yathiaga ikirathu kadeo rarathirwo Karatina ri threat yake irari iriku nothing makinyite handu mararathukio we o waigwo we murakaru karathukia and also nitwagirwo kurora ningi mental health ya thigari ici tondu thigari ici ndigwiciria ni cikoragwo na honge nginyaniru cia kumahe kindu gitagwo therapy o mendaga tondu ne ona makigeragira maundu maingi ni ndirikanaga ngika campaign 2022 ya giti kia mbunge ri ni ndirikanaga hindi ndathire session ya borithi tinathi no guo no toguo kaire tukaraingirire Kirisho kana kara actually by the way no wega tukarecognize thigari cieka maundu mega Kirisho ni marariheire kana school fees ona ndona tweko tatiga nyone na no utambura police pay school fees for a girl who walked 10 km to seek aid kaire tukarathiete ne kareto atia drama tu ni kama miaka 19 mundu gwitwo county police commander Samuel Mukusi niguo ndio nakinegera na nginya indo cia guthie thukuru cia iria karetu aga kuhuthira aretwo Sandra Cherono wa kuria Kapsabet mari kuria Kapsabet police station na no tuge giki ni giko kinga tugatire mundu eka wega tukauga ni eka wega na karetu gaka karagite fithi ya kuingira grade 10 na no turero githomo ni giatu riu ri kameka 19 karona ni na tokoro for maybe ko niguo gakinye hau maina ati uteithio wako no umire he police station tokoro gakorire he kwina thigari njega kundu thigari cia teithagia andu na nikio karahotire gwika atia guthie session kuhoyo teithio na maragateithia thigari ni ndio iramakire muno actually mabite kugatirire marahupaga maracirege gathi ku report
marakora riu niko kathi kumera atiri riu ndeithia riu makorogo bamenyerete ku receive riu marakora ni marahoyo tuhei na you see athiite over 10 kilometers kilomita 10 nigetha akinye station ni eno maguru not na kumaanisha ni aracokire ingi 10 that's 20 hey no wega tu congratulate afitha we wa bũrũri ni mare how ni marekire wega Samuel Mukosi and you see thina ũrĩa rĩu mũnene twĩnaguo nĩ atĩ aya the rotten ones marathukiria nginya acio because they will never make headlines tondu waki aikorwo no kurathana murathana na guku ri macio nimo maundu maria mu Kenya kuona ona maria mega tukaga kuona bica tele ya bũrũri na relationship exactly yaku na muingi ri igukorwo atire muingi ukumena thigari ciothe tondu ona okorwo kwina yega ri na mutirakania anyu mareka mauru ri you see riria wona tari kuria multimedia university rona he muthigari wagiragia uyu ungi kuhura murutwo tondu aramuhurira ki aturithitie murutwo ndu no kumuhura aramuhura na the only mistake actually that na fundithie thigari tondu kana cikio na imwe tiko cithiite university tio iri arutwo aria mukoraga university kwina mirurungano ti aria mararungana ni fresher urio toy kuma na kindu tondu age makao megitite na makora ni rucio ni mukarungano nie ko njige kuhiriria tariu nie ngiuka yu wenda igua gatogo ngiko anungati ya gas kamenya ne gwito tigogi nie ngahunduka ngeka atia first year ndaramenya uguo first year o ni njukire thie kirathi ona ndaratukana na andu we o yatwarirwo ni nyina guthoma mwana ucio niwe wakora kirathi mehithite tondu ni makorwo gatagata-ini gake gatia gas marithathi mehitha handle first year tu mwanjie kumahura ate nio majirie kumahura mahiga mathi me acio matio na he kundu kuma na murugano aria mahuragwo ni first year mathi hostel makora ciana ikometere ni iria itakumenya kwina kindu acio angi makomurite maikagia maiga maona mageka ate makora na aria angi makaga guka cukuru ni amagwagirwo riu ni bare iyo aria matoma exactly na thigari timenya woguo kaingi na njoke haria ngukwiraga atiriri how 2022 ne ndonire mathina maria thigari igeragira for example ni ndiamenyaga atiriri and I don't know why it skipped my mind ati thigari ni cio cithia gutambura miri ya andu aria makuite maina tondu ndirikana akinjira mheshimiwa si unipeleke hapa General Hospital ngirigwo atiriri tamuthora general gwika ate akinjira ati he mundu wakinywo ni ngari rathi kumuta mundu ukinyitwo ni ngari maino rathi kumutambura uguo that is what they see on a daily na ndaigua acigikaniria hau na hindi yo aranjira ndimutware niki tondu aya angi othe gutire mundu urenda kumutwara iu aranjira tondu ndi murata wele ndimutware tumaniririe nie no uthie aiko maybe when nyaiko no rio ramwaririe no kunjariria so if these people go through this every single day ate muthigari no orokera korwa mundu ni aguthirwo ni ngari ku you know mundu ni arathirwo mundu ni athecirwo na kahiu that is what they deal with that is what they see so much violence na riria mundu uyu waga gukorwo kimuhe therapy ria arabatara mundu no nginya rietha outlet na akore na marakara maingi muno au na marakara maingi muno tondu ni arona atiriri mutiramuhe guidance ria arabatara mutiramuhe uteithio ria arabatara aikara thie thurima akauga atiriri no uyu ndiha mushara mushafu ni thirikari ino ni yao ni yanyu ni igu ni nyu murandiha uru ni mugucamania nani akwaga gutwihitira niki na toguo igatiriri aya anini aria mena marakara maya mena muthuguta magathukiria nginya andu ega mehorereire taru kuri afitha tucemanagia na ona hena mutumia rasmi nake tauni ndiari kale tole ka afitha afridi tutiye kwaraniria na family yake hao makiria sapa ero happen kuingira kijira ni afitha afridi guku mushwa Nairobi he mundu ngirakorie fegi iki Nairobi you know kijira ni shabiki wakwa muno yagikorwo haha mwena wa Buge Towers you know afitha Frida a good friend of mine adu cool adu ega mararuta wira matena maundu maingi kugo kwina ingi muno matare rotten matare athuku matangio ya mbeca ciaku nigetha makuhinyirika nigetha uhinyiririo but you see angi makaheo kanya kaliwe ga gwika uria mekwenda na guthi mundu ungi murikio tariu kaingi ukoraga riri maina no warugamio ne we ndereba wina ngari yaku no warugamio ne borithi ona matambete ginya gukugeithia ni manjie kurora mahitia maku ona matinda kumenya uko aje unaendelea aje akugeithie that's just simple rapport ire ona okay njira ndina mahitia ni ndramenya it's not from a point of enmity ni wira waku raruta
no woka hoja hii gari kwani wewe kwa nini upaki rangi keke no wanyaje na fujo as opposed to abe ugeithie umenya nyumete kujitago atia arafu ukejire driving license yaku jariria ta mundu na nikiona kaige maina ono ngirugamio ni muthigari wena mudi njega nduramenya niki akurugamiria no amba kurakara riu ayari tondu we ona gitango ani mamenyere gutugia you see no tokora kugitira kwina itoi arakwira ndukagere ki no we tondu ni uwi no gitango ri nikio wamenyere ukarakara umuna riu aya niki mareka haha why tondu ona aria meho gwika wega ri mekaga wega megune for example aria mathia kurora andu aria maratwara ngari under the influence ri nima makoma gitugitira ithui but agoro he kindu moyaga na makamarekereria mathire so what have they sold ona makoma makirekia mundu cia thia gakue na turage ithui na ti ucio tu actually miturire andu ari ingi ni koyo gwatini tondu ni mundu umwe kiu uguo thina ti kunywa ni kunywa wage ngeithi you see uguo woni atia mundu akinywa ri akwa budget eteki mbeca kuheana cia ngeithi kizo tukirie niguo Wetangula ko igai gato tukirie twethe Wetangula ni tamu yake ria retha atiri kai ona kamenye among the 56% reke tobe tukirie ni tugucokereria with or without Wetangula kazi lazima iendelee tobe tukirie nini tucokereria na mundu gitwa Aston na hari na mugeni ungi gitanyite tugukorwo tugiterevania kana tugitirania hamwe nake Kameme TV. Why wait for fun?